nyinyi huko. Asante sana. Haya ndoro iru tukaithania ciana ni mangai. Morio na mwathani. Nani mwathani no anjigete wega? Ndaugire na twahenio. Mangai gai kweli. Mangai. Ngui koragwo ci nyingĩ gũkĩra ũrĩa twĩciragia mangai. Twarutire wĩra tũkĩrutĩra mũndũ wĩra. Mangai. Mahacũra makĩhendio. Mama mboga nĩ ũcio akĩhendio. Andũ a bodaboda makĩhendio. Andũ a kanitha othe mabishopu na mapasta makĩhendio. Arimũ othe makĩhendio. Na mũndũ ũcio rĩ rĩa mũico Mangai ũrĩa witũ ũratigarĩte thirikari-inĩ ũraria na ũrũme atakũnjĩte mũkihi agacagua. Mangai akauga nĩ akũmũinũkia Mangai akĩrohia ndagĩcũnga Mangai. Ngui ti nyingĩ Mangai ĩyo nĩ ĩmwe tondũ rĩrĩ ahota atĩ atũmũrutĩre wĩra ũcio wothe kaĩ atarĩ ngatho. Ĩtiguo no nake tũraugire kĩndũ kĩmwe ũcio mũjadala marenda gũtwara mbunge matwara mũjadala ũcio na wareme mwena wa Gachagua rũcio rũrũ rũngĩ matongoretio nĩ ajumbe a Kalonzo magatwara mũjadala wa kũinũkia Ruto nake ainũke. Gũtirĩ hĩndĩ Gachagua kũinũka wika nĩguo twamathurire tigiti ũmwe marĩ erĩ na makainũka marĩ erĩ. Okorwo Gachagua nĩarainũka nake Ruto no mwaka-inĩ nĩtwaiguithania na tũtikagũagũe. Mũjumbe ũrĩa wothe wĩ mwena ũcio wa kũingata Gachagua Mangai rũcinĩ tene nake tũmenyage ũcio acio othe nĩmainũkĩte nĩguo othe mĩkĩ mũthenya ũngĩ marathire marahũra biru ĩrĩa yakuongerera maica gũtũnyarira. Maheo tũbeca ũguo Mangai matuĩkire ta hiki atĩ maheo tũbeca ũguo mageka ũrĩa marĩka. Kaĩ matuire mbunge tarĩ koinange atĩ kũu ũguo magategagĩrwo kũu makaheo tũbeca ũguo maratũconorithia nĩ kĩajumbe a Kiambu. Nĩtwaiguithania ajumbe othe a Kiambu twĩhotore hĩndĩ yũkĩte 2027 othe nĩkĩ mainũke nĩguo na matũconorithia nĩguo na ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe ithuĩ tũtikũgũagũa. Nĩtwaiguithania gũtirĩ mũndũ ũmwe nyina ũrĩa ũngĩ nĩguo na Ruto ndageciragia nĩwe nyina witũ nĩguo twamũrutĩire wĩra agĩcoka agĩtũtharau. Rĩu aragia na gĩthũri atĩte nĩguo no Gen Z itirakĩmuondirie Mangai anake nĩndamũrutĩra ngũbia. Anake aitũ nĩndamũrutĩra ngũbia. Anake arũirũ nĩndamũrutĩra ngũbia nĩguo noguo arageragia kuga atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhirwo. Macio nĩ maheni. Gũtirĩ andũ marĩhirwo nĩguo inyuĩ nĩmuonire mbere andũ makĩrĩhwo gũkũ. Rĩu mũmenye kĩndũ kĩmwe oire thirikari tũkĩmũhe na gĩtĩo na angĩkorwo njega na gũtirĩ kĩndũ atweheire. Hĩndĩ ĩrĩa athire harĩa Njĩria mwĩtĩo na kũhenia andũ rĩ Ngai akĩrakario nĩ thirikari yake. Gĩthĩrani kĩu gĩothe ũrona atĩ mara nĩ maraiga kinya airport. Can you imagine? Airport atĩ nĩ marenda kũiya atĩ na kambuni ĩtagwo Adani nĩo acio nĩ mendaga kwendia KICC nĩguo tũmaugĩre mbu. Arĩa mũranyona ngathĩti-inĩ nakũ tũgĩthiĩ na Kalonzo nĩ ũndũ wake. Niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ya Kibaki ndĩ assistant minister na Kalonzo ũyũ arĩ vice president hĩndĩ ya Kibaki athurirwo kwanjĩrĩria kũgĩa na rugarĩ gĩthĩna. Kalonzo nĩwe wokire makĩnyita thirikari magĩtongoria nake. Hĩndĩ ya tũrona Ruto ũrĩa arethumbũra rĩ no mũrimũ ũcio arehete rĩ ithuothe tũreciria ko Kalonzo nĩoke no amundie thirikari ũrĩa yathanagwo. Nĩtwanyitana na nĩkĩo mũratuona Kalonzo ateire Kibaki makĩruta wĩra wega mũno gũkĩgĩa na free education ndĩarĩ kuo mbere nĩguo. Nĩmũĩ Kalonzo nĩ mũthoni witũ tomwĩce nĩ athoni aitũ nĩmũtione witũ nĩmũkwenda ndĩmũkaribisha mũgeithie nĩmũgũkaribisha Kalonzo mũcioka.
tushangilie Mungu kwa sababu ya mvua. Kwa sababu ya hali ya anga tumefurahi kufika hapa na kusema hongera kwa Martin Janet Mega. Ndio huyu. Kumbe ni Mkorino. Nataka nimwambie wimbo wa Mkorino, rafiki yangu anaitwa Heze Ndungu. Nuiye. Unajua? Unaanza na mimi. Goro ya kwandera kena. Goro ya kwa yatuma tuma. Goro ya kwa kauga wega. Nondo wa maana kya. Ikinyagia to hau hake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoya moko maitũ na igũrũ nĩgetha marathimagwo nĩ nyĩmbo cia wa Janet tuge kuma mũthenya wa ũmũthĩ mena mũtumia wake ngoma iria igiragia andũ iheo ithiĩ na mbere na ikorwo cia seasonal nĩ twacirega rĩu oai moko maku na igũrũ ona nyua tungatĩri moko manyu na igũrũ nĩ twaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ndungata ĩno yaku kĩheo gĩkĩ gĩake ainaga bũrũri ũkainaina ainaga andũ makarathimwo nginya honoki na andũ matarĩ ahonoku ndakihoera gĩtũre gĩkĩgitĩre gũtikanagĩe ngoma kana mũndũ ũkahũrana na kĩheo gĩkĩ atuĩke nĩ egũtherema kĩheo gĩkĩ gĩtũre kĩrũgamĩte na ine mĩaka yake yothe mũtũrĩre-inĩ wake wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twamũrathima mĩrango ĩrĩa tahingũkĩte ĩhingũke makĩria kuma hau na maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na family yake twaiga marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo twahoya. Amen. Mũrĩa arathime. Amen and amen. Mũrĩa arathime mũrĩa arathime. Amen. Amen. Asante na nĩnjũĩ atĩ rĩu Kajim mũtungatĩri nĩ egũtũtongoria atũtware tũthiĩ tũka kĩgoco macinani tũrathimirwo rori itũ tũthiĩ ũguo mongane na atungatĩri arĩa angĩ mathiĩte ũguo nĩgetha tũthiĩ tũlaunch rĩu officially kĩgoco macinani nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Nĩ mũkenetwo nĩ Martin wa Janet? Nĩ mũkenetwo nĩ Martin wa Janet? Unaweza weka hiyo wa Janet mani rĩu harĩa rũgongo kũlaunch kĩgoco macinani meko guo aini aitũ othe no tũrĩ mũhe kanya DJ Jakes